Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroneneha. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ akũmenyereire na agakũhotanĩra. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Korwo nĩ andũ marorio ndingĩrĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona ndingĩikarĩire gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩikarĩirwo nĩ andũ aingĩ, nĩ andũ angĩ, no tondũ nĩ Ngai wamũraga mathaa na mahinda na nĩ Ngai ũnyamũrĩire ũndũ ũyũ, ngagĩkena nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩho. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na ndioka haha kũ-entertain andũ niĩ, ndoka twarie kiugo kĩa Ngai. Ndirĩ entertainer, ndĩ mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega, na Ngai ndakanareke nduĩke comedian kana entertainer, tondũ wĩra ũcio ũkoragwo nene. Na niĩ ndute wĩra ũrĩa Ngai witũ anjĩtĩire na wĩra ũrĩa Ngai witũ ahete. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra nduĩte matua ma kwaria ũhoro wake. Thĩ ĩno yothe Mwathani nĩ ngwanĩrĩra mũgambo waku na njuge wĩ Ngai. Gũtiramakania ũrĩa kĩrĩndĩ kĩreciria kana kĩreka, gũtiramakania ũrĩa thamaki marabanga kana maroiga, gũtiramakania ũrĩa andũ arĩa marĩ igweta mareka kana ũrĩa maratara. Tũiga wĩ Ngai. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Tũkũgoca Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũyũ wĩ igũrũ mũno, ũyũ ũranyũrũrio nĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ na njĩra nene mũno, ũyũ ũrahũthio nĩwe Ngai. Tũtikũrũmĩrĩra ngai iria andũ marenda, tũtikũrũmĩrĩra ngai iria andũ methugundĩire. Ngũrũmĩrĩra Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, njiguĩrĩra tha Mwathani. Ũhotanĩre na ũhe hinya na ũhoti, nĩgetha njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Gatũrũme, na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo. Ndakĩhitha guoko-inĩ gwaku handũ gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ mũndũ wĩna mũrĩ na thakame. Na ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na ndetĩkia Ngai wĩ Ngai. Mũthamaki, thamakĩra meciria maitũ na ngoro citũ, no tũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩwe. Theria meciria maitũ na thakame ya Gatũrũme, theria ngoro citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ na thakame ya Gatũrũme. Ambanĩrĩria na ithuĩ ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotago yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno. Njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene. Munene waita niwe ndĩhokera, negeretie
negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndihokera. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno kanitha wa Ngai na mwĩke wega. Ngwendaga ũhũthĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 3 kwambĩrĩria hau raini ya mbere, na yandĩkwo na capital letters. Nahumu 3, na nĩ ibuku tũthomete nawe, no nĩ ngwenda kũrĩcokera rĩngĩ hanini. Ngai witũ amũrathime muno, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Twakinya hau Nahumu 3:10-78 tuge amen arĩa mena kĩrĩkanĩro ta gĩkĩ gĩakwa, ta gĩkĩ ndĩnakĩo tuge amen. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: hĩ ka itũũra rĩrĩa rĩitithagia thakame rĩrĩ na haro-ĩ, tondũ rĩiyũire maheni na ũtunyani na ũtahani ndũtĩragĩrio. Ũtahani ndũtĩragĩrio. Nĩ Nahumu 3 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Atĩ hĩ kaĩ itũũra rĩrĩa rĩitithagia thakame rĩrĩ na haro-ĩ, tondũ rĩiyũire maheni na ũtunyani na ũtahani ndũtĩragĩrio. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũrotũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩkĩ na ũrotũhe ũmenyo. Ngai ũtũhe ũguũria rĩwe, tondũ ithuĩ no twarie maũndũ marĩa tũrona na tũraigua na marĩa tũrenda, no Roho waku Mũtheru ekwaria ũrĩa kũrĩ. Itũũra ariũ na aarĩ ithe witũ rĩngĩitithia thakame rĩkoragwo na mbara cia Ngai, rĩkoragwo na haro cia Ngai. Itũũra rĩngĩũragana rĩkoragwo na mũthiro ũtaramenyeka ũrĩa ũtariĩ. Itũũra rĩngĩitithia thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte rĩkoragwo rĩtongoretio nĩ maheni na ũtunyani na gũcũngĩrĩria ũhoro wothe kana maũndũ mothe ũtahani ndũtĩragĩrio. Andũ matiagaga gũtahwo maũndũ marĩa me mao.
na utahani uria utatiragirio ari na ithe witu mundu ni atahagwo meciria ugakorwo ni uraturwo muno ni gwiciria tondu meciria ni matahirwo ni utahagwo meciria ugakorwo riu we ni gwiciririo wiciragirio ni mundu uria gwika mwathani arotuiguirira tha tigaga guturwo ni gwiciria muro na moro ithe witu tigaga kunoga ugiciria tondu wanoga ni gwiciria ria mbere na ria kere na ria gatatu ni ugwiciririo ni mundu urenda gukuia maiyo meciria-ini maku wanoga ni gwiciria na waturwo ni gwiciria Bwana asifiwe sana ni ugutahwo meciria maku ni ugutahwo ngoro yaku ona mwiri waku ni ukuneana tondu ndwiyui na nduremenya huthira meciria maku uria magiriire no huthire hakiri ciaku uria ciagiriire tondu wina cio ungikorwo gikio irima ni mundu na wone ni irima ni ubatie ni gwiciria uria kweheranira na bareo tondu weciririo ni mundu ni ugwati na kungirema ri ukore ni waingira irima ri wicirie uria kuma tiga gutinda hau Bwana asifiwe sana andu ni matahitwo meciria andu ni matahitwo ngoro ciao riu na tiwe wiciragia wiciragirio ni mukaguo ungiageciririo ni muthuriwe ungiageciririo ni muriu kana mwari no ungiageciririo ni nyina kana ithe no tua matua makuhuthira meciria maku wega uria matarie tondu wi mundu mugima tondu weciririo ni mundu ni ukunyitukio ni mitego yothe ethiini wa thino ni kuri hindi twitaga andu moke tumahoere ugeta mundu wa cancer ukona mutumio ni ndamuonete ha cancer akoimira ugeta mundu wa diabetes akoimira ugeta mundu wa arthritis akoimira ukarigwa atiriri niki hihi kiragia mundu uyu haya ugeta mundu urutite nda 10 akoimira ugeta mundu uraganite akoimira ugeta mundu urite nyama cia mundu agoka ihenya ugeta mundu uyite agoka ihenya ndari handu atari Bwana asifiwe sana nawe ndugatuike ta andu acio moimagira maundu-ini mothe mundu oragira muthuri agoka ihenya mundu oragira mutumia agoka ihenya mundu rutite nda 5 agoka ihenya mundu wikigongona-ini kia masturbation hau mundu wikigongona-ini kia lesbianism hau mundu wikigongona-ini kia gayism hau handu ho nitagu iria itiko ciandikitwo na haha all sizes fits all Bwana asifiwe sana
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai gũtahwo meciria nĩ ndaimono. Tigai gũtahwo meciria nĩ ahoi mĩhianano. Tigai gũtahwo meciria nĩ ũndũ wa kũrĩa na kũnyua. Andũ nĩ matahĩtwo no tahani ũndũ gũtĩrĩria ariũ na arĩ ithe witũ nĩguo Nahumu aratwĩra. No tahani ndũtĩragĩrio. Bwana asifiwe sana. Wathiĩ andũ a kũheana maitho ũgathiĩ. Gwetwo andũ a kũheana higo ũgathiĩ. Gwetwo andũ a kũheana thakame ũgathiĩ. Rĩu gwatigia gwĩtwo andũ a kũheana magego. Andũ a kũheana magego ũgathiĩ. Wewe all size fits all. All sizes fits all. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkwĩmenya na nĩ ũgwĩtaũkwo nĩguo ndũrĩte njugĩte, na nĩ ũgũtaũkwo ũtige gũturwo nĩ gwĩciria mahinda marĩa tũrĩ. Hũthĩra hakiri ciaku. Nĩndeterwo ngiri ndutĩte wĩra ũrĩkũ nĩgetha heo ngiri ĩno rĩ? Ndutĩte wĩra ũrĩkũ ndĩ mũtumia? Ndutĩte wĩra ũrĩkũ ndĩ mũthuri? Ndutĩte wĩra ũrĩkũ ndĩ mũndũrũme? Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa tahani ndũgũtĩrĩria no gũka na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, na tũthomete ibuku rĩrĩ rĩa Nahumu. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmwĩra andũ nĩ megũtahwo na nĩ mekũiywo maiyo. Nilimwambia hivyo kwa hii kitabu. Andũ nĩ megũtahwo nĩ maũndũ ma ndaimono. Andũ nĩ megũtahwo nĩ maũndũ ma Saitani. No tahani ũyũ ndwĩtĩrĩria. Rĩu ũrĩa wamenyeka nĩ kwĩgarũra kwĩgarũra, na nĩ kwĩhitha kwĩhitha. Ũgĩtua kumĩra andũ maikara ta mariganĩrwo, umĩra ningĩ na kĩdisaini kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai tigai gũtahwo nĩ maũndũ marĩa mamũrigicĩirie. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai tigai gũtahwo no menye tahani ndwĩtĩrĩria nĩ gũthiĩ ũrĩthiaga na mbere ũkĩgarũraga. He hĩndĩ ĩmwe ndathekirio nĩ mũthigari ũmwe mũrata wakwa, na ngwĩciria nĩ akĩritaire rĩu, arĩ o mũthuri mũkũrũ. Akĩnjĩra o ũrĩa wonaga ngari irathi thondeketwo rĩ, cigekĩrwo aramu. Tena ciambĩrĩirie na master key, cigĩũka keyless, igekĩrwo rĩu aramu, igekĩrwo cut off. Akĩnjĩra ũguo noguo ũgĩ wa ũici ũthiaga wongererekete. Ũguo noguo ũgĩ wa ũrĩa ũkũhoria aramu ĩno wongererekaga, tondũ nĩ mũndũ mĩthondekaga na nĩ mũndũ ũiyaga. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndiĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na arĩ ithe witũ. Menyerera ndũkae gũtahwo, nĩ ngũcokera o rĩngĩ, nĩ maũndũ marĩa makũrigicĩirie. Menyerera ndũkae gũtwarĩrĩrio ũhoro-inĩ wa gũtahwo, ũtuĩke wa ndaho. Nĩ twathomete ũhoro wa ndaho. Ũtuĩke wa ndaho na ũratahwo nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe, ũgaturwo nĩ kũhũthĩra meciria maku, na Ngai nĩ akũhete mo ũmahũthĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩu itũra rĩrĩ rĩthagathagaga kana rĩthondekaga gũitithia thakame, rĩrĩ na haro, na nĩ haro nene.
Itura rĩrĩ rĩitithagia thakame, ũthikĩrĩrie na ũnyite. Ndũkone thakame ya kũrenga mũndũ mũtwe kana ya kũmũratha ũkamũraga. Ndũkone thakame ya kũgũtha mũndũ na ihiga ũkamũraga. Rĩu Saitani ndaroragana na njĩra ĩyo. Saitani aroragana na njĩra ya wara wake. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩ mbeũ njĩthĩ kanyitwo ĩgaikio gĩkabũ-inĩ fulani, no nĩ kũninwo maraninwo. Na tondũ gũtikĩrĩ mũndũ wĩna mũcinga hau rĩ, na gũtirĩ mũndũ wĩna rũhiũ rwa njora hau rwa gũtinangia andũ ngingo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrona nĩ gĩkuũ. Tondũ na hunjia nĩ tũhingĩtwo maitho. Rĩu ona ũnabii ũrĩa ũkaga rĩ, ũkaga wa andũ kĩũmbe, ũkaga wa andũ individual, na ndũkaga wa bũrũri ume wĩthare. Bwana asifiwe sana. Ukaga wa gavana, wa senator, wa MP, wa muthamaki, ugoka wa mutongoria wa upinzani. Na fiiri roka riu ni Ngai atuteithie. Bwana asifiwe sana. Tarora uri andu maraimururukite kana uri andu muimururukite magekirwo gikabũ-inĩ kĩmwe kĩa 7,000. Ni target ya kũnina andũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ moko-inĩ ma andũ aya maiyũrĩte ũhahami, maiyũrĩte ũtunyani, maiyũrĩte ũragani, no mena tiriki cia kũragana. Njĩra iria marahũthĩra cia kũninana, mũtingĩtaũkwo nĩ kũninana maraninana. Kũrĩ generation ĩkũninwo ĩthire. Kũrĩ level ya athuri mekũninwo mathire. Mũkũiga hiya. Tarorai kwĩ hĩndĩ athuri marora mũthiori mũno. Na mũthiori, kansa ya mũthiori. Arora mweri agakua, arora mweri agakua, arora mĩeri ĩrĩ agakua. Nĩndirikanaga nĩndathire thibitarĩ ya Nazareth. Thiĩte kuona mũndũ ũmwe kũu. Arwarĩte mũrimũ ũcio. Ngĩrwo nona athuri aya othe. Athuri aya othe metereire gũthĩnjwo. Ngĩra Ngai guũria ũndũ ũyũ. Ngĩonio nĩ ndaimono yerekerio kũrĩ athuri a age fulani. Na nĩ ũgwĩtĩkania nani. Nĩ ndahoire ihoya rĩa ruo mũno Nazareth Hospital. Na ndiatigithĩirie kuona mũrwaru ũcio. Ngĩthiĩ kũmuona rĩngĩ ngĩkora makĩte. Kĩnjĩra mũriũ, athuri arĩa othe tũrarĩ nao haha rĩ, athuri 7 matirĩ ho. Na arĩa othe tũrahoire nao haha, athuri hakuhĩ 30 rĩ, na arĩa 5 marahonokire rĩ, mathĩnjwo nĩ maroimĩrire. Bwana asifiwe sana. Rĩu Saitani ndaragĩthiĩ na age. Tũikĩtio gĩkabũ-inĩ kĩmwe na ciana citũ. Tondũ arenda gũtũninanĩria hamwe. Ũkĩrai na mũtige gũturwo nĩ gwĩciria andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Tajirai atĩrĩrĩ. Ũngĩigua ta andũ 200 nĩ mora maitho itũra rĩmwe rĩ, nĩ ũhoro ũrĩkũ ũcio? Mũngĩka atĩ tĩ matirona, maitho mena thĩna. Saitani agoka na cover up atĩ nĩ outbreak kũrĩ ya maitho.
Bwana asifiwe sana. Ati kwenda utublikia maitho. No mutirataukwo andu ni matahirwo. Mutirataukwo itura neria nini wana reitithio thakame. Tondu ingituika gitumu mutari ndagika-ini teno ri na ndigugituika nawe ndugutuika ri. Githe ndioragwo. Nigo kihota guthoma kiugo giki kia munyumbi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndona Gathoni nĩ anjĩra nĩ waigire ti kũhoreire marĩ rũĩ magĩthamba nĩ mekumĩra na megũka na thuti na tai. Rĩu ndũgeterere Saitani wahea na ndegũke mũirũ na kĩmask aroka agĩgũthekagia na buffet. Saitani ekũigĩrĩra buffet metha-inĩ na andũ mekũrĩra mwena-inĩ wa buffet. Na the best reception iliyokuheo na iliyoku entertainwa nayo ukonaga kaba mwena uyo. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndamwĩrire merũĩ makĩmwĩthambĩra na megwĩkumutha piũ na mehake deodorant na methake tũmaguta twega tatuho ndareheirwo nĩ Getu Priscilla twakũnunga wega. Wanyita na buffet ĩrĩa megũthondeka ĩgũkorwo ĩ thaka mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Buffet ya ngoma nĩ hĩu. We nĩwe ũgũthura. Na tondu ni uhetwo meciria ni Ngai, huthira meciria na njira ya ũgima, tiga guturwo ni gwiciria. Ni njui ni rũthiomi rũrũrũ no rũgũikara ũguo rũrĩ na ndirĩ na apology. Bwana asifiwe sana. Onare marumanaga irumi njũru marumanaga na makarĩrĩrio na magacoka wabici. Niĩ ndoiga mutige guturwo ni gwiciria andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa andũ a Ngai gũtahwo. Turaririe uhoro ira na tũroiga tũtige ũkoroku wa maũndũ. Nĩ uhoro twarĩtie tũtige gũteng'erera maũndũ. Ngai witũ nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. To design iria rĩu ningĩ kumĩrwo nayo na mũrĩ hana nĩ mũkanjĩra ĩkumĩrwo na design ĩngĩ njega mũno. He hĩndĩ ĩmwe he kairĩtu kahĩtũkire class 8 na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru ngwĩciria rĩu nĩ karĩkĩtie university. Gagĩtwo no makambuni mamwe ma marĩa masponsaga andũ. Agorire kanitha-inĩ mũirĩtu wa class 8. Rĩu rĩ mũirĩtu wa twana tũingĩ akĩnjĩra ndadi tanjĩra atĩrĩrĩ no nginya andũ acio mathomithie. Kaĩ ũtangĩhoya Ngai akũhe mbeca we ũthomithia rĩwe. Menyeke atĩrĩrĩ gĩthomo gĩakwa kĩoimire kanitha-inĩ. Ndikanakorwo harĩ ũndũ ngarĩ haitoĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ no agũtũma. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ rĩ mĩario nĩ yaragio nĩ mwana na atumia manahũrwo hĩ nĩ athuri. Mwana ũrĩtie ithe kĩũria gũgatuĩka nĩwe ũmwĩrire anjũrie ũguo. Kana mũtianekora mbara-inĩ icio Benedict Ndegwa. Rĩu ũrerire nginya ciana ũrĩa irĩnumaga. Nĩrathomithirie ciana ũrĩa cikũnjũria tũbara tũngĩ ona niĩ ngĩhũthĩka ona njĩra ya mũthemba ũcio ngĩũria mũirĩtu ũcio no agũtũma.
na no wakwira unjuri uguo akijira ni hatiri undu ucio rokire ndi toro ati tathiurie bishop atiriri hindi na litiririo maguta ma bishop kana no nginya thomithio ni gikundi kiu ndangĩnjarĩrĩria kũrĩ kanitha ihote gũthomithia ngĩmenya nĩ ũhoro ndaheo na nĩkĩo ngwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone ngĩmwĩra tiga gũthiĩ kuo wĩtĩtwo thukuru ĩrĩkũ akĩnjĩra kũrĩ etĩtwo ndetwarire okuo na Ngai akĩndeithia tũthiĩ tũgĩkora twekire na nĩarĩkĩtie form 4 na nĩarĩkĩtie nginya university anjĩraga atĩrĩrĩ ndĩtĩagĩra Ngai wakwa ndĩtĩaga nĩ tondũ wa Ngai wakwa gũtirĩ ũndũ njiguaga ũkĩnyuma na thutha gũtirĩ ũndũ njiguaga ũkĩnjirithia ona ingĩona wĩra wa kũhata kana wa kũruga cai kana wĩra ũrĩkũ na ndĩ mũthomu na ndigiri ici ciakwa ndingĩmaka to gũtirĩ ũndũ ũranyuma na thutha ngĩona mũirĩtu ũcio ndanaturwo nĩ gwĩciria na ndũngĩgiria mũndũ ecirie Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mĩrango nĩ ĩkũhingũka mĩingĩ ya gũsponsor nginya mĩciĩ amen Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno kaitũra rĩrĩa rĩitithagia thakame rĩrĩ na haro tondũ rĩiyũire maheni no tunyani no tahani ndũtĩragĩrio tathikĩrĩria uigue kamũraini ga kerĩ ũrĩa Nahumu aratwĩra nĩkuo kũraiguo mwanũko wa mĩcarisa ona mũrurumo wa magũrũ ma ngari magĩkinyana na gũkaiyũra mbarathi igũcimbica ona ngari ikũrũgarũga Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ngari ikũrũgarũga nĩkuo kũraiguo mwanũko wa mĩcarisa ona mũrurumo wa magũrũ ma ngari magĩkinyana na gũkaiyũra mbarathi igũcimbica ona ngari ikũrũgarũga Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno nĩ tondũ wa itũra nĩrĩaitwo thakame kũrĩ anake monũhwo kũrĩ airĩtu monũhwo kũrĩ athuri monũhwo kũrĩ atumia monũhwo mwanũko nĩ ũkwambĩrĩria kũiguĩka mũkayo nĩ ũkwambĩrĩria kũiguĩka Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ruo nĩ rũkwambĩrĩria kwĩrutũrũra thĩna nĩ ũkwambĩrĩria kwĩruta ihinda rĩtarĩ kũraihu no nacio mbarathi iria irahĩtithia karũru gaka kanini nĩ gũkorwo igũkorwo igĩcimbica kũrĩa iharo-inĩ cikiona ta mahotanĩte kana ikiona ta ihotanĩte no nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ na nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ makagegia athamaki athĩ makagegia andũ arĩa ũgĩ Ngai wĩkaga maũndũ makagegia andũ arĩa metuaga imenyi Ngai wĩkaga maũndũ akagũrania ũgĩ wothe wa maprofesa na madagĩtarĩ tondũ Ngai nĩ Ngai Ngai arokũgarũranĩria mũtũrĩre Ngai arogarũrania maũndũ igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa marĩa mathugundĩtwo
iguru ria muturire waku Ngai arokugaruraniria maundu. Ngai arotwarana hamwe na ithuĩ na Ngai aroturirikana. Ngai arokwehereria muhugahugo-ini uikarire roho wa mwitio ugutongoretio kiuga ni wetwo na thimu. Muhugahugo ucio ni tuguthoma thiini wa kiuga-ini giki kia Ngai. Ngai akwehererie muhugahugo-ini ucio. Ngai akwehererie muhugahugo ucio nawe utuike wa gwitigithukania na mihugahugo ino, tondu ni rugendo tunyitite ariu na reithe witu, na Saitani ni ehariirie kuruthatĩria njĩra. Saitani ni ehariirie kurituhia rugendo rwa andu a Ngai na turite arurituhitie no ndari atorania. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ihinda ria kwimenya na gwitaũkwo, wehere mihang'o-ini ino, mihugahugo-ini ino, wikindire undu ati ndungikinyirika. Ndugatuike mundu wa gukinyagirwo ni kila mundu. Ndugatuike mundu wa gukinyagirirwo ni waganu wa mithemba yothe. Ndugatuike mundu wa gukinyagirirwo ni gutahwo ni maundu o mothe ta watuikire wa ndaho. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Maandiko maroiga atiriri thiini wa kamũra-inĩ ga gatatũ, ona muhugahugo wa andu magithie mahaicite mbarathi, ningi gukaiyura muhenahenio wa hiũ cia njora na wa matimu, ona gukaiyura kirindi kiingi kia andu moragitwo, ona heba nene cia cimba itangitarika. Nao andu makahingagwo ni cimba iria ciyurite kuo. Andu ni mareyuraga, andu ni mareyuraga na andu ni marenina, tondu riu andu ni merutite undu kwiruturura atiriri, ni uramenya mundu uria ni wa mwena uriku, ni uramenya gikundi giki ni kia mwena uriku, ni urataũkwo kanitha uyu rugameire ha. Riu gwatigia o gwikirwo ibaũ Theophilus Church, murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mission tutina magirira mihianano riu ni igucenjia. Bwana asifiwe sana. Tutina magirira Ngai cia mbari, tutina magirira Ngai taiguaga. Bwana asifiwe sana. Mission itu ni iriku? Ni kuhunjia kiugo kia Ngai uria kiri na uria gitariĩ. Acio angĩ nao magekĩra kĩbaũ kĩao harĩa. Bwana asifiwe sana. Twĩtaga ona nona. Maũndũ marĩa mekaga magakorwo mabuatĩte hau, ũgagĩthoma ũkamenya kũrĩa ũgũthiĩ. Ithuĩ nĩ tuthiaga ũgo-inĩ, nĩ tuthiaga ũragũri-inĩ, nĩ tuthiaga njohi-inĩ, nĩ tuthiaga ndaci-inĩ makinya maingĩ, ũgacoka ũkaroka Sunday rũcinĩ tene kwĩrira, ũgakinya tene. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua? Ngũkĩaga kũmwĩra ngĩrĩa mihugahugo ĩno andũ menayo
ikuite roho wa umaraya, ikuite roho wa uici, roho wa uragani. Na niho haha ndamuthomeire ngimwira andu maranyua nginya miti ria itagwo malaria niguo Biblia witaga wa gwikira arume hinya nigetha kumenyekie na hinya wa gukoma na atumia ingi. Na nicio dawa iria ciuragite nene muno Viagra. Ni muhugahugo ucio. Nenda gukorwo na Dida, nenda gukorwo na Kamene, nenda gukorwo na Wanjiru, nenda gukorwo na Kothi Juyo na itaga muhugahugo-ini uyu gakwerekeria kunyua dawa ini cia gwikira mwiri uyu hinya. Ukanyua tareke tuthome tutigakorwo tiguo. Maandiko maroiga atiriri, maundu macio mothe ri nimo moimanite na uria umaraya uingihite muno wa mumaraya ucio muthaka muno, na niwe utumaga andu manyue muriria ni undu wake, na agatuma ndurire iria itharanagia nake ciendio ukombo-ini ni undu wake, ona agathukia miturire ya mbari nyingi cia andu na urogi wake. Nake mumaraya uyu ri arahuthira ogo na uraguri wa kunyitukia rume na agathukia micii mingi, wa kunyitukia thuri na agathukia nyumba nyingi, na agathukia andu aingi na urogi wake. Katiguo kiugo kia Ngai kiroiga. Na hau niho thiri na niho ekirite. Tiga hihi takiwe ungiuria andu aria mendagia chemist ri, dawa ici cia muriria ri ciina mbia muno. Andu aria moragia biashara iria mekwenda kuruta. No ndukikienda icio tathomeire uhoro wa pharmacist na ki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha ari na reithe witu tutige muhugahugo tondu ni tugutahwo. Ni tugutahwo ni thi. Tiga muhugahugo ni ugutahwo ni thi. Bwana asifiwe sana. Muhugahugo worogi wa umaraya niguo ratuma arume marugame nduka-ini metie dawa cia muti uyu wa malaria nigetha magakenie mumaraya uria na akuwite urogi na mwiri wake, akuwite ururu wa kuraga nguo-ini ciake, uria wariti uhoro wake ni ibuku ria Johana. Ti andu mathia makuwite gikuo nguo-ini ciao, ni kuri andu twaranaga nao mako makuwite death. Na ndo mako makuwite death mako maria kuma kusimu makuithagio mirigo mirito ni daimono no matieyoi. Ona ungiingira na mundu tocio ngari-ini ukoraga ngari no metinereka. Ni kuri andu makoragwo uguo matari uguo. Bwana asifiwe sana. Andu marahugahuga tuko na muthenya magetha gia kuria na gia kunyua. Kiaga ukamenya ni ukwendia mwili waku. Bwana asifiwe sana. Ukamenya ni ukunena mwili waku. Muhugahuga ucio ugakorwo uria wathii kwenena kuriwe ni murogi, agakuoha meciria, agakuonia mukaguo ti mundu, agakuonia muthuri guo ti mundu, tondu akuite ururu wa kunuha nyumba cia andu, akuite ururu wa kunuha micii ya andu, akuite ururu wa kuraga na kunina ni murogi, na gutiri kindu giake kinyitaga moko. Kindu ni kiria wa mutwarira wa muigirira metha-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuhe ugi no menyo ari na rithe witu
na niguo ndimwiraga kaingi nigetha tutaukwo ni mwikire wa maundu na muonere wa maundu na muiguire wa maundu tumenye uria tubatie ni kurugama wega kiugo-ini kia Ngai tondu muhugahugo uyu niguo uikiirio cianake cikaingira ihiko-ini cia rume kwa rume muhugahugo uyu no rugio niguo huthikite ukaguciriria iritu ihiko-ini cia tumia gwa tumia na roho uyu wogo na uraguri ni uhuthikaga biacara-ini ciaku nikio gitumaga wone uturaga utengeranagia na mathiri ukiuma thiri uyu no kombaga haha ukarihe haha ni muhugahugo ni roho wa muhugahugo. Bwana asifiwe sana. Ugetia thiri wa karamu gaka ndurikitie kuriha ukoya tunini haha ugaikia haha ukoya tungi ugaikia haha ugacoka ukoya gathiri kangi fresh nigu ukagura thimu. Ngai arotuteithia. Roho wa muhugahugo niguo rekereirio kanitha-ini niguo rekereirio kuria athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Na roho wa muhugahugo uroimiriria ndu maraya-ini uroimiriria ndu tharia-ini uroimiriria ndu ici-ini no koimiriria uhoro-ini wa athuri na atumia gwithukia miri yao na kunywa dawa ici cia muriria. Bwana asifiwe sana. Tondu gikeno giaku urenda kiiganire hari mutumia we muthuri urenda kumwonia wi njamba na ni gwithukia urethukia mwiri ni muhugahugo kithiria gwaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ni tutahitwo ari na rithe witu andu a Ngai ni atahe no maratahwo niki ni guturwo ni gwiciria kaba Isiraeli rianegenagia Musa ni arakinyira andu rera Ngai ni understand Isiraeli tondu Isiraeli ritingiendire mundu kurihitithia njira nikio mokagirira Musa ndiracoka mwena ucio ungi nigwira nigeragia gwiciria kiugo kia Ngai na dimension ciothe. Musa waturutire Misiri ukio turagire guku ni gwiciria ureciria kuurecia ntofuri gutari tikaba kuria twari ya marenge runa wi mundu wa Ngai ugokira ugathie kirima-ini guthaithana Ngai kirindi giki ni kinegenire muno ikondo wa narua hiuhia ihoya riako. Bwana asifiwe sana. Ndirenda kuya ndoya no ndungi umuthi wa ndunjire ria maragererio noyo maragera matiroria ciuria twahugahugio ni ugo-ini twahugahugio ni urogi-ini tukarororogi-ini ni uraguri-ini tukarororaguri-ini twahugahugio maraya-ini tukaingira umaraya-ini hinya wa undurume ugathira hinya wa mwiri ugathira ukaingirira dawa ici cietagwo muriria nigetha mwiri ugie na hinya hote gukenia mumaraya ucio. Ngai arokuiguirira tha na njiguirire tha na iguirire kirindi giothe tha no niki ugithie njira-ini ya umaraya umenye ni guturwo ni gwiciria huthira hakiri ciaku wi mundu mugima tiga kuhugahugio itherero tiga kuhugahugio ruguru tiga kurorio na kianda kana na ngurumo. Bwana asifiwe sana. Riri ni ihinda ria mundu arugame na atue matua make. Ni ndingituira mwana wakwa itua no ndimutwire ta muciari na njira ya kumuirigira na kirathimo no ngoro-ini yake ni akoragwo akimenya na baba araruta wira wa tuhu. Ngai witu ni atuteithie. He muthuri umwe uraririre maithori akijira ciana igiri cia tuhi no ni anake akijira aramaikaririe thi akimaruta akimera riu ri ni ndrona wewe na miaka 28 wewe na miaka 30 matiganite na miaka 2 na ndrona ta mureciria kuhikania maramurithi baba twahikire na tukihikania ithiwe na turenda gukurehera riri
atumia itu ati mukihika na mukihikania atumia cio ni maciarite mena ciana baba nduramenya uria thi hana we na maturitie kigongona-ini amahoire ndina uiru ucio no ni magaruruka ni mahugahugio ni hiko cia rume kwa rume. Bwana asifiwe sana. Anajiraga umomwe, unajua ile wakati ulichelewa kulipa ile do ya college. Si unajua ulikaa sana, ulikaa miezi miwili. Unajua hiyo pesa nilijitafutia. Alafu kaipataje? Si nilipata na hii mwili yangu, sasa nikaolewa na huyo jamaa. Nikamwambia sinda yangu tu ni pesa ya shule. Mudhurushi alira kama idoli. Bwana asifiwe sana. Andu ni mahugitio no tua matua mega na marumu no tige guturwo ni gwiciria kio mothe ni kiritaritu ni tige guturwo ni gwiciria we tondu waturwo ni gwiciria niguo kuhugahugio rugongo niguo kuhugahugio itherero niguo kuhugahugio no tuike mundu wa gutahwo ni awandahwa ya magwetereire ugu. Bwana asifiwe sana. Aciari mena maithori aciari ingi ni moi ciana ciao uri itari no matiumite kirathimo-ini na maru-ini ma kuhoera ciana ici. Ndugakue ngoro ona wamenya mwana waku uri atari ndugakue ngoro ni kumuhoera ndugakue ngoro ni kumurathima ndugatigithirie kumurathima tone waku na ni ekuohoka. Bwana asifiwe sana. Ndimuthurucira njira riu wanake wakwa ni worira wanake wakwa ni worira thi tondu ani morira ihiko-ini cia rume kwa rume. Ndiramwira ndurire thi kwi Ngai ugaruranagia maundu aya ni mekuhonoka. Akima ngimwira Ngai nio na ruo ru Ngai ni igua thani tondu wa undu ucio ngimwira uga amen. Akiuga tutikuhoyaga ngima ni ndarikia ndiri kiugo kingi ngiongerera makiria ma hau. Ngai ni igua Ngai niona ruo ruru uyu ugaruranagia maundu. Bwana asifiwe sana. Ni ekugarurania tondu ni Ngai. Ati maundu macio mothe ri nimo moimanite na uria umaraya uingihite muno wa mumaraya ucio muthaka muno. Ni twanyitanira andu a Ngai turi hamwe kana mukomire na niwe utumaga andu manyue muriria ni undu wake na gatuma ndurire iria itharanagia nake ciendio ukombo-ini ni undu wake ona agathukia miturire ya mbari nyingi cia andu na urogi wake. Niwe utumaga andu manyue muriria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni atuhotanire. Guku thi kuyuire thina na kuyuire mutino. Andu aingi ni mendetio ukombo-ini wa mehia. Andu aingi ni mendetio ukombo-ini wa mawaganu. Andu aingi ni mendetio ukombo-ini wa uiti wa thakame. Uguo Ngai ni atuhe ugi na umenyo. Ngai ni atuhe utauku tondu uguo noguo gukora mwana waku muore ruoro umenye uyu ni wakwa njiarite no ni athura njira ya iherero ni tondu wa kuria na kunywa. Ni athura njira ya kuoruo ruoro thithi kana guoko no thikiririe na uigue okorwo Biblia yugite ni thithi kana guoko
ndukaheneke. O uguo noguo kiugo kia Ngai gitarie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo kuugwo nĩguo kwario maũndũ maingĩ. No Ngai nĩahete ũũgĩ na ũmenyo wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na akahe rũtha rwa kũũmĩrĩria ngoro ici na gũciĩkĩra hinya. Na nĩndĩciragia ũhoro wa Revelation ndĩ nyiki ngatheka ndĩ nyiki. Tondũ rĩngĩ Ngai andwaraga kũndũ ngaheo ũguũrio mũnene mũno. Na wawaria nĩ hĩndĩ ndĩmonaga anga nĩguo. Na no kũrĩ megũkararia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai gĩtiongagĩrĩrwo kana gĩkarutarutwo. Ruoro rĩ, ũmenye ruoro nĩ ta tattoo. Bwana asifiwe sana. No rĩa thakame ya mũndũ ĩgũkorwo ĩnyitithanĩtio na ruoro rũrũ nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Kaĩ kĩrore kĩrĩa wĩkagĩra thimũ-inĩ ũkĩhingũra gĩkaga atĩa githĩ ndũigagĩra ũguo gĩgaspread ũguo thimũ ĩkahingũka. Kaĩ thimũ ĩno kũhingũra na thithi he kĩndũ haha? Hatirĩ kĩndũ. Ĩhagĩkĩrwo kĩndũ. Githĩ tiga kĩrehe details ciaku ciothe. O ũguo kiugo kiugĩte mũtikae kũgarũra. Mũtikae gwĩciria ngane cheap coin, anga nĩkĩ Ngai witũ ndanyũrũragio na tũtikuongerera kana tũrutarute. Ndĩreterera kuona. No nĩguo kwario maũndũ maingĩ mũno, nĩguo kwĩrwo maũndũ maingĩ mũno. No ĩno yothe nĩ practice tũreka. Tayuda ithu ndũrĩ na thimũ ya goro mũno touch. Teno yakwa ndĩrareheirwo nĩ Wanjoya na Ngai amũrathime na nderĩgĩte kũnjarĩria. Nĩ athithi. Ono thiaga mbere ya andũ ũkĩenda kuonia ndĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na atũhe ũũgĩ na tũtikae gũturwo nĩ gwĩciria. Atũhe ũmenyo na tũtikae gũturwo nĩ gwĩciria. Twaturwo nĩ gwĩciria tũgwĩkora tũgĩitithio thakame tũrũga. Thakame tũgĩthiaga na njĩra. No nĩ wendirio mbeca. He mũndũ ũmwe ndĩrerire mũthenya wa ira. He hĩndĩ Nairobi kwarĩ ũici wa thaa. Atĩ wendagĩrio thaa ĩ guoko kwa mũndũ. Tere yakwa ndaheirwo haha nĩ Mr. Gĩcũki. Ĩkũrĩa thia nayo gũcera. Ikendi. Thaa njega mũno na Ngai akũrathime Mr. Gĩcũki. Na ndĩrĩgĩte kũnjarĩria no mamu nĩ aranjarĩirie nĩ ngũmũhũrĩra thimũ. Atĩ yathogoranagĩrwo ĩ guoko. Na ngũbia Godfather kwĩndĩ cia guthagwo mũno. Na nginya macicio ngũciria rĩu kauici kau anga nĩ gathirathirire. Thakame yaku irendagio wĩ mwĩrĩ. Nĩ wona ũrĩa? Ndũĩ nĩkĩ? Nĩ kũramenyeka kwĩna maũndũ ma caitani marombwo nĩ China. Nĩ dragon. Nĩ rũhĩa rũrũ rũimĩrire rũkĩgĩa na hinya. Na rũgĩte na hinya gũkĩra thĩ yothe. Na nĩruo rũtongu. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Ũguo nĩ kũrĩmenyekanaga ona ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ mũkĩona ta ndĩroiga ũru. Ona ũkĩgũra mũirĩtu ũrĩa mbakũria ithete. Ta ngĩthi kũgũrana gwa Peter Kimani. Tuge John wakwa nĩ oria mũirĩtu wa Peter Kimani. Na mũirĩtu waku nĩ original kana ti original? Nĩ counterfeit. Kimani akanjĩra ũyũ wakwa nĩ original. Ũyũ wakwa rĩ tũciarĩte na nyina. Na mĩaka ĩyo rĩ andũ matiambĩrĩirie kũmbwo mĩbira. Ũguo nĩ original. Airĩtu original makendio goro. Mwathani arogocwo andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ counterfeit rĩ cigwĩtwo nyũmbũ itegũgĩciara. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũgathiĩ mwanake waku akoria mũirĩtu kana mũirĩtu agakĩũrio
andũ a mũirĩtu makoragia atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ waku rĩ nĩ original kana nĩ counterfeit, no akũmbĩrwo kũrĩa China, nĩ mũtiendaga kũgweta mabũrũri macio, mũtikagĩrwo harĩa marĩ, nĩ China mararuta mawĩra maya, na rũri rwao nĩ dragon, na nĩ ũndũ ndamũthomithĩtie na mwaka na nuthu mũthiru, ngĩmwĩra hinya na ũthamaki ũrĩa wĩna rũhĩa rũrũ nĩ ũtonga wothe, andũ othe marorete China makĩgĩra ũtonga, moka ũtonga ũyũ woneka ndũramenyeka ũrathiĩ kũ, ũkaigua mũndũ nĩ arora cancer atiga nduka nene mũno, ũkaigua ũcio ũngĩ nĩ arora arthritis nĩ atiga nduka nene mũno, ũkaigua mũtumia ũngĩ nĩ arahikirio nĩ mũrũcaina aratiga mũrũme, aracokire gũkũ na kamũcericeri, tondũ nĩ dragon ya kũhurunja. No ithuĩ tũreciria nĩ biacara, tũreciria nĩ business opportunity ihingũkĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njega ingĩhũthĩrwo ũrĩa kĩagĩrĩire, Ngai nĩ atũteithie mũno. No twĩna maitho ma kuona tũtirona. Nĩ anake igana itũmonjete nĩ tondũ wa bikibiki, nĩ atumia igana matigĩtwo matarĩ ciana nĩ tondũ wa boda boda. Kasiumaga kũ? Katarĩ kũninwo kahora kahora kahora. Leo tuweke atea. Bwana asifiwe sana. Ukimenyeka nĩ kwambĩrĩria kũgĩa tũbaithikiri twa kĩrĩa twa mota, gĩũka tũbikibiki tũu, we ũhoro wa rũhĩa na ũhoro wa haha hena ũgĩ, Ngai nĩ egũtũteithia. Na tareke ngwĩre o ũguo kuona mekũhingia ũrathi ũrĩa mũũru, kũrĩ na andũ arĩa Ngai athurĩte kuo mekũhonoka, nao mekwamba kũigĩrĩrwo iboko nĩ andũ ao marore na hamwe, nĩ mekuga Jesũ maramũmenyeire kũ, mekũhunjia injiri. Bwana asifiwe sana, tondũ harĩa he mwaki hatiagaga ndogo na hatingĩaga mũhu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ. Rĩu haha nĩ ha ũgĩ na tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda. Tareke ngwĩre laini ya gatano no thikĩrĩrie wega. Laini ya gatano ta thikĩrĩria wega haha, na nĩ ngũthomeire rĩngĩ na ndikũnoga gũkũririkania, tondũ rĩu rĩ ndingĩenda ũriganĩrwo, ndingĩenda ũriganĩrwo. Nĩ harĩa tũrutanĩte na Ngai, harĩa tũkinyanĩtie na Ngai na harĩa Ngai atwerekeirie. Ta thikĩrĩria laini ya gatano no thikĩrĩrie wega very keenly. Atĩrĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, nĩngũkĩrĩire na nĩngakũheana na nĩngakũheta. Bwana asifiwe sana. Nĩngakũheta nguo ĩkũhumbe ũthiũ, njoke ngũguũrie wonwo njaga nĩ ndũrĩrĩ, ona ngũconorithie harĩ andũ a kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩngũkĩrĩire na nĩngakũheta nguo ĩkũhumbe ũthiũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ĩkũhetwo nguo ĩkũhumbe ũthiũ nĩ atĩa? No noguo muohaga njuĩrĩ mũcũndũ. No nĩ ndakĩohaga mũcũndũ ndĩ mwanake, githĩ ndiamwĩraga maũndũ marĩa mũgereire no ngereire Stanley Monye. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkahetwo nguo, nguo ĩyo ĩkoywo ĩgoka ĩkanyitĩrwo haha, ũkoneka njaga yaku yothe, tondũ nguo ĩno nĩ waregire kũmĩmenyerera yohonokio. Nĩwe kuoywo
thino yothe gutiri mundu wina hinya ta Mocaina. Kwi hindi ndarĩtie ũhoro ũyũ kĩndũ ta mĩaka 7 mĩthiru na ngĩra andũ niwe gũtũma andũ makorwo nĩ gũkorwo ĩrĩ super power tondũ wa dragon na nĩ kiugo kĩroka kĩhingĩte. Andũ makĩnjĩra hihi anga gũtingĩhotekeka ngĩma maandĩko maya no makahinga, ũndũ ũyũ no ũkahinga. Na nĩ wega kwaga gũturwo nĩ gwĩciria nginya maandĩko-inĩ. Ũmũthĩ ndigwĩciria kwĩ bũrũri ũtarĩ na thirĩ wa Mocaina, na reke ngwĩre wĩna thirĩ wa mũndũ ndũhotaga kwaria, nĩ waigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei tũtikae gũconorithio nĩ Ngai nĩ tondũ wa mũhũgahũgo gũkũ na kũrĩa. Rekei tũtikae gũconorithio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtahwo maũndũ-inĩ matagĩrĩire, nĩ tondũ wa thakame gwĩtwarĩrĩria kũingĩra thakame-inĩ, ũiti-inĩ wa thakame, gwĩtwarĩrĩria kũingĩra ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, gwĩtwarĩrĩria kũingĩra ũmaraya-inĩ, nginya mũnyuage ndawa cia kũmwĩkĩra hinya. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na arotũiguĩrĩra tha. Opportunity yothe yahingũka ũmũthĩ ũyũ ĩrahingũka na thakame. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Opportunity yothe yahingũka kaingĩ nowadays ĩrahingũka na magongona marutĩtwo. Githĩ ndũrakĩigua na andũ kũrĩ monganĩte, nĩ kũrĩ ikundi cihingũragĩra andũ makanitha ona gũkũ Kenya, na ithuĩ tio matũhingũrĩire. Maikaragĩra itĩ ta ici magakwĩra uge ũrĩa ũrenda. Haleluya. Niĩ wakwa reke hingũrĩrwo nĩ Ngai ũyũ ũtũraga muoyo. Na nĩkĩo ũrona andũ othe marorĩra makanitha-inĩ, no ũhote kuoya Bible, no ũhote kũhunjia ĩ, ũrona to ngĩhunjia kũ, ũgatwarwo na ikuru, ũkagũrĩrwo itĩ, macini, na ũgekĩrwo maũndũ mothe. Nĩ kũhũgio. Enda ngari ũkaheo, ngari nene, no igua. Maũndũ macio mekagĩrwo haha Thika Road, Mombasa Road, Naikuru Road. Nĩ kũrĩ Naikuru Road kana nĩ Waiyaki Road? Waiyaki ndiwe. Bwana asifiwe sana. Ngai tũra ũndirikanĩte, no tũrĩ ũmenyereire kĩgongona gĩkĩ. Nĩkĩo ũrona mũndũ araina rwĩmbo rũmwe rwa hiti akauma kwa mũrũme. Mũndũrũme aina rwĩmbo rwa hiti agatiga mũka atĩ nĩ amenyeka, nĩ kũhũgahũgio nĩ ndaimono. Angĩ rwĩmbo na rũtikoragwo rũkinyĩte kĩrĩa studio wega, nĩ hiti na nĩ hiti ya ndaimono. Ũkahũgahũgio, ũkerekerio gĩkuũ-inĩ, ũkerekerio mũthiro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkerekerio ũtahani-inĩ ũrĩa ũtatĩragĩrio, ũgatahwo nĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ atahe, na ũtahani ũyũ ndũratĩrĩrio. Nĩtũraigua na andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Andũ nĩ atahe nĩ maũndũ ma thĩ. Andũ nĩ atahe nĩ andũ aigana we ũĩ manakua nĩ tondũ wa kũnyua ndawa ici cia mũrĩrie, na mũtiĩragwo mwĩragwo nĩ heart attack. Na boja nginya rũgano rũkandĩkwo ararĩ mũndũ mwega mũno, ũyũ ona Panadol ndaranyuaga,
Oyo na paracetamol ne madaranyuaga na indo cio cia mũraga waragwo nĩ mũrĩria tondu ici itiheanagĩrwo prescription nĩ ndagĩtarĩ kana kũrĩ ndagĩtarĩ ũheanaga prescription ya ndawa ici ndiũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ ma health ũguo rĩngĩ ndahĩtia mũkandekera tondũ nĩ mũĩ ndiũĩ niĩ njũĩ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo nake mũndũ mũmarawi akũnyitĩte nogo na ũragũri akũnyitĩte na cioho cia maheni ũgaturwo nĩ gwĩciria ndanyua ndawa ici ingĩke atĩa, ndanyua ndawa ici ndĩcihũthĩre nakĩ na ti mũtũra ndĩ wĩ mũndũrũme githĩ nditigire twana tũnini mũciĩ to nĩ ũraturwo nĩ gwĩciria maũndũ ta macio githĩ ndigũtigĩte mũtumia wakwa na nĩ mũthaka na gũkĩra nyaka ng'eno ya mũndũ mũka ĩikarire magomano-inĩ ma njĩra ta iraya rĩrĩa rĩohetie Juda kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Ũgaturwo nĩ gwĩciria ũkahũthĩra ndawa ici ũkanyitwo nĩ ũgona ũragũri ũgakũmithia nawe ũgacinyua nyingĩ ũgakua ũtukũ ũgakũrũrio nyogo nginya nĩ atungatĩri githĩ to mũrakĩona. Na tondũ ndũrĩ na gĩthimi kĩa mũnyuĩre wa ndawa icio wanyua ikahũra thakame ĩgatuĩka maĩ yatuĩka maĩ anga ndikĩũĩ rĩu ũrĩa gũgĩthiaga ũkaigua nĩ akua. Queen Sheba ũyũ muma nake rĩ Wanjirũ wa Njahe ũyũ muma nake akauga hakuwa na umwa na mahali ameenda akiendaga na hilo na mbeca ingĩrorũire na mũthuri ũcio rĩ. Bwana asifiwe sana. Ti kĩndũ aratigĩtie Ngai agakuoya nguo agakũheta ũgakua gĩkuũ gĩa thoni ũgakua gĩkuũ andũ makamenya ũcio akua gĩkuũ kĩa waganu na gũtiagaga kũrutwo mitha wewe kwanja ũgacũkũrĩrwo we ni kifo kama ile ingine no nĩ gĩkuũ gĩthĩinĩ wa Nahumu 3. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ariũ na arĩ ithe witũ ũkĩrai na rĩu ndikũmwĩra mũhoe tondũ kũmwĩra mũhoe nĩ ndĩmwĩrĩte mũno tigai gũturwo nĩ gwĩciria. Rĩu hũthĩrai hakiri na mũtikage kũhotha andũ a Ngai mũririkane nĩ ihinda rĩa kũrĩha mbirũ ona mwerwo mwĩke atĩ mũririkane no tũrarĩha mbirũ. Amen. Hallelujah. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Hallelujah. Maandĩko moigĩte atĩ nĩ ngagũikĩria maũndũ moru me magigi nĩ ngatũma ũthahe waikara waganu-inĩ uma waganu-inĩ uma mehia-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno na Ngai witũ aromũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei rĩu tũhonoke biũ tutige kũhunjia na inegene. Mwathani arogocwo. Ndĩhona ndĩna thayũ wa Mwathani. Njĩtagwo Gĩthire wa Nding'ũri na nĩngenetio nĩ Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũmenyerera na kũhonokia. Ikarai o ũguo mũrĩ nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Mũndũ ahorere o harĩa arĩ na mũndũ aiganĩre o harĩa arĩ na tũhoe Ngai mũno. Kĩu nĩkĩo kĩhunjio kĩrĩa tũrenda. Mũhoe Ngai mũno. Mũhote kũrĩkia manyũmba manyu marĩa mekayore. Mũhote kũrĩkia manyũmba manyu marĩa merunda
Ngai nĩ ekũmũrathima, ona mahiga nĩ mekwĩrehe kũu, arabu ona kĩrĩa ona thimiti ũkwĩrehe kũu. Niĩ ndigũcuha nawe, ndigwĩtĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũrĩ ho andũ a Ngai? Iyo na ndĩrĩ ho na thayũ. Jesu Kristo nĩ amenyereire. Jesu arĩ wa arutwo 12 na arutwo acio 12 gũtirĩ watithirie kana agĩcoka na thutha. Amen. Rũgamai na igũrũ tũhoe. Kiugo kĩa Ngai na nĩ kĩega. Haleluya. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara gwĩciria, nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara kũingaingĩra thĩinĩ wamo, nĩgetha tũmenye mũthiro ũyũ ũroka atĩa, thĩna ũyũ ũroka atĩa. No ithuĩ tũmenyerete. Mwathani arogocwo. Ndĩhana ndĩna thayũ, Ngai nĩ amenyereire. Onawe ũkĩrora rĩ, ithe ndũgũkĩona ndĩ mũmenyerere. Ũreciria kũmenyererwo nĩ cati? Ithe ona inyuĩ mũkĩrora githĩ mũtirona ndĩna riri wa Ngai? Kaĩ riri wa Ngai ũgathagĩrĩrio? We arĩ mũhunjia ũmwe watũcereire mena mũtumia wake twĩna Reverend Rachel kũrĩa Njetha-inĩ. Akĩnina na kanua gake, akĩnjĩra, agĩtwĩra, akiugĩra kanitha, Mwathani arogocwo. Amen. Nini nyendete Kristo wa Ngai na Jesu nĩ ahonoketie. Na mwena wakwa ũrĩo ndĩna my deputy first wife. Na nĩ mũrakĩona nĩ kĩrorerwo nĩ mũndũ mũthaka, nĩ mũndũ mũthaka. Ũguo nĩguo igire. Ngĩra Reverend Rachel mathirĩra hau. Kĩgongona kĩa Ngai ti gĩa kwĩgana nakĩo. Matitũranagia. Nĩ ndigagwo thaka ũcio wathire kũ. Macong'ihire thutha mĩeri ĩno. Ona mokire ũguo kwa thome. Ndeto ikaraga thome. Ũhana ngũrwe ya gĩthaka. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, taririkanai mũthenya mũna mũigĩte nĩ nyanya ya iganjo. Rĩu ningĩ mamwarehe ngũrwe cia gĩthaka nyũmba gwakwa. Menyerera ciugo cia kanua gaku. Menyerera. Riri wa Ngai ti cati ĩno kũhũrwo bathi. Hinya wa Ngai ti kwĩhumba ũguo tũrehumba wega. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ ũrabatarania. Tũcirĩre meciria maya na tũcirĩre ngoro ici na tũcirĩre mwĩrĩ ũyũ. Ũtige gwĩka ũrĩa thĩ ĩno ĩrenda. Bwana asifiwe sana. No ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndĩ mwanake ona gwitũ Gathanjĩ nĩ gwekirwo crusade. Mũirĩtu ũmwe nĩ ndaheaga Reverend Rachel ũhoro ũcio. Akĩrũgama njukua-inĩ. Arũgama njukua-inĩ akiuga, praise the name of the living God. Ndio kwa kujagio na Gĩthũngũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiuga, I'm so and so. And I love Jesus Christ. And I know very well I don't have any scar in my body because my body is the temple of the Lord. We, ngĩmũrora ngiuga arenda kuga atĩa. Agĩgĩtwarithia akiuga na arũme arĩa mekũnjũria, have this in your mind. I don't have any scar in my body. Mũirĩtu arĩ mũthaka mũtunguru acong'ihire hau ndarĩ kana ndarĩ mũthuri ndarĩ atĩa. Atigirwo hau akiuga scar in my body. Ngai ndanyũrũragio ariũ na arĩ ithe witũ. Akorwo nĩ Ngai tũratungata reke tũtungate Ngai na ma na roho. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ngai toro tũteithia. Ngai toro tũteithia mũno. Ihinda rĩa kwaũrwo kuo nĩ mwene ũhoti
ihinda rĩa kwaũrwo nguona nyitwo haha ta mũcũndũ ũrũrio thĩ yothe gĩkuonaga nĩ nyinyi mũno. Wĩrirĩre Ngai. Bwana asifiwe sana. Akiuga ndikũhikio nĩ anake agathanjĩ niĩ, no niĩ ndakĩonaga atĩrĩrĩ ona ndingĩkĩmũhikia tondũ akĩrĩ mũkũrakũrũ kũngĩra. Sawa sawa, amen. Niĩ ndirĩ wa kũhika gũkũ gathanjĩ niĩ. I am above that Calephos. Gĩgĩthogotwo nginya ona ciagathanjĩ gũtirĩ rĩu muonaga, ona ciendaga gĩthũngũri gũtirĩ ũmũgeithagia, ona ciendaga rũraya mamũtigire gũkũ. Ngai witũ ndetĩagĩrwo, ariũ na ithe witũ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ wa kwĩnyihĩrio, Ngai witũ nĩ wa gũthaithwo. Bwana asifiwe sana. Na kirana kia gwitu mumenye niĩ ndirĩ na ska, na niĩ ndikũhika gũkũ, na kwarwaragia ũguo na faith. Ndĩ nĩ harĩ faith na nĩ harĩ mwĩtĩo. Sawa sawa? Na andũ matirĩ mahota kũgĩa na tofauti ya kũmenya faith, ũkĩaria wĩ thĩinĩ wa faith na ũhoro wa mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũkwendwo taũkwo mũno ũkĩaria na pride na ũkĩaria na faith. Maũndũ macio nĩ tũgũthoma nĩgetha mũndũ emenyage na agetaũkwo. Ona gĩthũngũ nyona atagĩatigirwo hau njukua-inĩ, mũthĩ ageithagia andũ aconokete, no ti mũkũrũ mũno rĩu ngwĩciria nĩ hĩndĩ na kĩndũ 62 years. So by then married 30 sabu 32. Bwana asifiwe sana. Amen. Reke tũthome kamũraini kau tũigue andũ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Nahumu 3:7.